Amarĩtwa makwa njĩtagwo Stanley Ndung'uri na nĩ niĩ proprietor wa wĩra ũyũ. Furniture ici tũthondekaga na Latin na tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ gwa kahinda ka mĩaka rĩu ĩrorete tena. Twambĩrĩirie na kũ-import furniture ici, kũgeria kũ-import furniture ici kuma mabũrũri-inĩ ta ma China nĩ ũndũ wa high cost ya import na kũgeria gũ-support thirikari in manufacturing, ũrĩa thirikari itũ ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩ-support local manufacturing, tũkĩ-adapt kũrehe raw material handũ wa kũ-import furniture ĩndĩku tũgathondekera gũkũ. Kuma twambĩrĩria gũthondekera gũkũ nĩ tuonete ngũrani nene tondũ nĩ tũrotete kũrehe cost ya gũthondeka indo ici thĩ as opposed to ũrĩa twarehaga ciĩ ndĩku, na on the same times nĩ tũ-create mawĩra kũrĩ andũ aitũ tondũ rĩu twĩna andũ makĩria ma 60 60 to 70 people arĩa mararuta wĩra wa gũtuma. Nĩ tũthondekaga okorwo nĩ metha ici cihũthĩkaga in restaurants, tũgathondeka furniture ici cia sofa set ici irahũthĩka in balconies, tũgathondeka okorwo nĩ furniture irahũthĩka in bar. Nĩ ũrona kwĩna bar, kwĩna metha high ici ithondekaga ta bar, twĩna furniture cia gazebo, twĩna furniture cia garden, twĩna planters ici cia kũhandĩra mahũa, na twĩna furniture cia swimming pool okorwo nĩ itanda ici cia gũkomera swimming pool-inĩ, na twĩna swing okorwo nĩ mũndũ akĩenda kũ-relax okorwo nĩ handũ garden-inĩ kana hihi balcony-inĩ yaku, twĩna swing cithondeketwo na latins ici, na nginya gazebo nĩ tũthondekaga. Furniture ici wa mbere nĩ hũthũ na nĩ long lasting, na thogora wacio nĩ thogora mũbacĩrĩre tondũ nĩ thogora affordable, na advantage ĩrĩa ĩngĩ nene nĩ atĩ furniture ici citũ nĩ all weather, koguo waiga mbura-inĩ ndĩgũthũka, waiga riũa-inĩ ndĩgũthũka, na warora they are unique. Thogora wa furniture ici nĩ thogora mwega compared na thogora wa mbaũ, and especially like ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtitũ ĩhingĩtwo gũtirĩ na mbaũ na thogora wa mbaũ ũgathiĩ igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũgũkora set ya dining table ĩna itĩ 4 ta ĩno ĩ haha thutha wakwa ĩgĩthiĩ na thogora wa ciringi 30,000. Wĩra ndũkoretwo ũrĩ mũru, ona gũtuĩka no gũkoretwo gũkĩrĩ na challenges ciaguo tondũ kũ-introduce indo njerũ into the market onaguo ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ, na rĩu andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga furniture ici na magacienda mũno makĩria. Customer oka twambaga kũmũthikĩrĩria nĩgetha tũkahota gũ-tailor made tondũ our expert itũ nĩ gũ-customize. Okorwo design iria twĩnacio ndũnenda, tũgũikara thĩ tũgũthikĩrĩrie kĩrĩa ũrenda na tũkũ-designĩre na tũ-come up na kĩrĩa ũrenda, na the end result ĩkorwo nĩ ĩrakenia customer. Gĩakwa kĩa mũico ingĩenda kwĩrĩra mwĩroreri witũ harĩa tũrĩ kana harĩa tũngĩonekana nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ena bata wa gũthondekerwo indo iria agũrĩte China kana Malaysia kana kũrĩa kũngĩ igĩthũka, no tũci-repair na thogora mũbacĩrĩre, na twĩ Ngong Road harĩa Lenana, na twĩtaga outdoor expert, na ũtanakinya cukuru ya Lenana High School hau nĩho tũrĩ, na namba citũ cia thimũ nĩ 0724 262448. Nĩ tũrĩ na Facebook, na thĩinĩ wa Facebook witũ page twĩtaga Outdoor and Indoor Expert, na nĩ tũkoretwo tũkĩgeria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Instagram na icio ingĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra customer ũrĩa ũtarahota kũgera barabara-inĩ ĩno ya Ngong Road.